Kuringana na ndomereri iria irekereirio ni kiama kiria kiramataga mubira wa maguru gitaru-ini kia Africa CAF ni ati ngucanio gatagati ga Kenya na bururi wa Sierra Leone ndigatabanio muthi wa kiumia kwona ruhonge rwa FIFA rutiri rureheria mukana uria rwekireire bururi wa Sierra Leone. Undu uyu ukite thiku nini tu kuma mutongoria wa kiama kiria kiramataga mubira wa maguru guku bururi-ini Nick Mwendwa kuga ati timu ya bururi ibatie ni kuingira kambini ya mehaririria umuthi. If Sierra Leone does not show up, then you know what it means. If Sierra Leone does not show up on 18th, then for the first time in 15 years, Kenya will have qualified for the Cup of Nations. Hindi uyu kiama kiria kiramataga mubira wa maguru guku bururi-ini gigukorwo gigitengerania na mahinda cira-ini wegimainie na timu ya Nyarari Harambee Starlets kwaga gukuruhanio thiini wa ngucanio cia gitaru kia Africa mwena wa Nyarari thutha wa bururi wa Equatorial Guinea gucokio mbitika-ini ici ona thengia ya gwikirirwo mukana ni ruhonge rwa FIFA. Ukiriguo Nick Mwendwa endekithitie ngucanio icio itikambiririe mbere ya cira uyu guthikiririo na gutuithanio kuria citanyitwo kuhurwo mwaki muthi wa Jumamothi bururi-ini wa Ghana. Starlets aria mari kambini ya mehaririria megwatire mweke uyu thutha wa bururi wa Equatorial Guinea gwikirirwo mukana kumana na mahitia ma guthakithia muthaki utakinyanirie ikiro mbitika-ini cia gwetha kanya. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini ritwa riakwa ni Mwihaki wa Ndogo.